Ndege. Boni, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi uge wa aikari a Kirinyaga nĩ ũrĩkũ, Boni? Nĩ ngatho. Tũrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmũngĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa kũrĩ na ũmwe wa abitha wa KDF arĩa marakuĩrĩire mũtino mũthenya wa ira, na twĩ gũkũ mũciĩ-inĩ kwao. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na bamĩrĩ, makorwo magĩtũtarĩria maraikaranĩtie atĩa na mũriũ wa nyina kana mwana wao, marakoretwo atĩa thabarĩ-inĩ ĩno yothe, na tũcoke tũmenye rĩu kuma rĩu mĩbango ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre brother yaku aretagwo atĩa na ũrĩa ũranyitire riboti ĩno. Marĩtwa njĩtagwo Rafael Karamuku Mũrĩithi, nĩ niĩ brother ya John we mũnini. Riboti ĩno ĩratũnyitire na kĩmako kĩnene mũno, ĩta breaking news. Ũcio ũratũritũhia mũno tondũ information John ararĩ thĩinĩ wa mission ĩrathiĩtio akuwe Elgeyo Marakwet. Koguo tũtinakorwo na information clear, noguo tũrakĩigirwe among the board, tũrakiuga tũgweterera tũgweterera official information. Rĩu nĩrĩo thutha wa kahinda kigana president ndona kuna briefing ya president, na nĩrĩo no tũrahoyaga mũno nĩgetha narĩ Ngai amũteithia akorwo among the survivors, no president aranifirm nĩ among. Ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana we etagwo brother kana mũriũ wa nyũkwa, ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Brother ndĩngiuga ta my dad, tondũ onakorwo nĩ arĩ born, he was my dad, tondũ ona nginya mathomo makwa mothe, mbeca ciothe ngĩthoma high school ona university, mena mũtumia wake supportete, na tũkoretwo na wendo mũno tondũ tũreretwo twendanĩte. Nĩ dad tũreretwo twa united, koguo hĩndĩ arigagwo atĩ mũndũ ena thĩna akamũteithia gwĩ family itũ, koguo nĩ tũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ tũrĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ pole, mzee. Tukwambie tu sana mũndũ mũndũ Tariki. Nĩgũkũnyitĩra. Okay. Njĩtagwo Josephat Mũrĩithi Kĩbuba na nĩ niĩ Kĩnyũ Mũrĩithi aramanire na mũtino wa kũgwa ndege. Mariboti maya ndĩramanyitire mũthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ, ithaa ta rĩa thinacara ũguo nĩo ndĩranyitire mariboti maya. Ndĩramba ndĩrakĩnyita kũ ndege yagwa na mwana ũcio wa kuma bau, na mahinda macio ndĩranyitire riboti ĩyo, ndakinya mũciĩ ndĩrerwo nĩ mũbĩco wa Kamuku, nake aramenyithia wega, aranjĩra nĩ ĩgũire no mũbĩco wa epo no thibitarĩ. Koguo manakwa aũringa 207 nĩrĩo wakorirwo ingĩra, na ararĩ mwana mwathĩki na mũigua, na tondũ twana twakwa nĩ tũna, ũcio nĩguo wandĩkirwo mbere nĩ thirikari. Acio angĩ erĩ nĩ andĩke, no kĩmwana gĩkĩ ti gĩakwa kĩa mũico, Rafael Kamuku Mũrĩithi, ti mwandĩke, na nĩ ekĩte mathomo make computer mathematics, computer science nĩ ekĩte, na akoragwo gũkũ mũciĩ. Na nĩguo ũkiuga atĩ nĩ no ũrarĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, ũgũkorwo ũkĩenda kuga atĩa akiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ? Ngwenda kuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ ciana ici ingĩ nĩ wakoretwo agĩcithomithia. Akinya nĩ wandĩkirwo mbere 207 na nĩ wathomithĩtie Rafael Kamuku na akabota kũthomithia ona ũcio Joseph Mũthi Mũrĩithi. Nĩ wandeithagĩrĩria nĩ ũndũ rĩu hĩndĩ family itũ it is unable, ndingĩabotire gwĩka ũguo. Mwana ũcio wakwa nĩwe na kanyũmba gaka gakwa nĩko anjakĩire ka mbere, koguo ona ta rĩu niĩ ndĩrĩmĩte na no tũrabangaga nake akĩndũmĩra mang'otori nĩgetha arĩme. Na tondũ tuona maabitha jeshi nĩ makorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩngĩ, magũkorwo makĩaria na family ĩno, makorwo makĩmera pole ciao kana rambirambi ciao. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ na mũciĩ ũrĩa ũngĩ wĩ mwena wa Kagio, na tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria we mwĩroreri ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmungĩ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Boni wa Thuku.